Kagicambio kiumana nako. Kagitanjagia kwanyu. Niguo. Nduona mutumia akiuria he ukandua ri. Ni kiberwo. Uthio mirute. Uthio mirute. Murio akohambirire uria kwagiriire. Ikorwo murio wake mbegu ciake. Kana ndamurorire nye. Imwe yatigirwo nda. Imwe niwe koragwo mukebe-ini. Bagi-ini. Riu ndoru wakwa ni kuoyago. Mwana ndamurorire. Mwana atumia mutiroretia na nye cia tuhi. Nigetha ciere ikorwo i mukebe. Okay. Bagi-ini. No ukore ni imwe. No ukore ni imwe ngatigirwo nda. Na ciana icio ni operatagwo ni murimu. Niguo by the way. Riu ona ndinathekerera ciana. Ciana ndingicithekera. Ndugathekerere mwana. Ndathekera njana ĩno ng'ima. Ni njana ng'ima. Nginya ũrĩke atarĩ ehutie kaĩ. Hutagia no ndĩngiuga. Tondu makuga atĩa. Akĩrĩ cio mũndũ iria nginya kĩrabu ciuga no niĩ thiaga tunana maĩ brother. Ndũthiĩ kamwe kagũrũ kĩurute to triple. Urute ciana ng'ima. Ya njĩraga Uritu kĩingĩrĩ Muiritu. Kĩingĩrĩ Muiritu. Ndigĩkaikĩrĩ mũndũ itathukĩtie nye. Njigue kana ciĩrĩ iyo. Agwa bronjo kamera tareke nyambe njiku. Ka mũthuri. Na rĩu no nginya rĩu wĩkĩri ha mũbuto-inĩ kana. Waigua nĩ ĩmwe. Waigua nĩ ĩmwe mwĩre thiĩ ũkĩũmaga brother. Tarĩu arũme aingĩ nĩ mathũraga gũconoka. Tondũ ena mutumia niguo na nĩ muthaka. Na nĩ mutumia muthaka akoragwo ari magambo. Mutumia muthaka nĩ magambo. Nĩ magambo. Na ona he musemo ati ugaga atiriri. Mutumia muthaka mukiguri. Kiga giake nĩ kiumagira muno gĩathĩ. Nĩ kiumagira muno. Nĩ kiumagira. Nĩ kiumagira muno. Na tondũ ndĩgĩcagi gĩtagwo andũ mekuga atĩa rĩ. Niguo. Kugo mutumia wako na ngĩandĩkĩrwo message thaa 4 cia ũtukũ rĩ ndimakaga. Nditindaga ngĩmũria. Na ndĩkĩrwo message yake. Nĩ njana ĩnjũĩ kwanja. Aroria atĩrĩrĩ. Mũthenya no mwega. Na ũcio ũramũria ũguo rĩ. Ena thimũ yakwa. Na ũria mutumia wakwa. Na ũria mutumia wakwa. No ndingĩenda kwaria. Ndũngĩenda kwaria. Tondũ andũ makuga atĩ. Na kaingĩ ũkona mutumia na nĩ imo rĩrĩ. Tondũ nake nĩ arenda ku entertain kĩũndũ kĩu. Nĩ arenda ku entertain kĩũndũ kĩu. Agathi kĩoro. Tondũ rĩngĩ ũrĩa ũramũria ũguo rĩ. Ena bia. Estate ĩrĩa andũ maugaga ndĩ. Ena bia na nĩ amũheaga. No he kawĩra atoĩ. Tatoragia mũno. Ũrĩa agatoragio nĩ mũrũme wake. Okay. Koguo mũrũme wake haha. Nĩ atoragia kawĩra kau wega. No ndarĩ bia. Kawĩra. Kana ũgeka guoko. Kawĩra rĩu nĩguo moko ndĩrainia. Kawĩra muthuri kawĩra atatoragia. Kawĩra atoragia mũno kau. Kawĩra atoragia mũno. Kau akona gũtirĩ mũndũ mangĩhananio. Nĩguo. No ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ bia. No nake ũrĩa na bia. Ũrĩa nake bia. No nake nĩ Karung'o. Kawĩra gaka. Kawĩra gaka rĩu nĩ agũkũhaka ndoro. Nĩge gũkũhaka gĩko mũno. Rĩu mutumia rĩ ambarancaga atĩa? Ũguo. Ũyũ ndĩage ũyũ. Njĩkagwo nĩ ũyũ. I mean maũndũ mega. Maũndũ mega. Ke tondũ ũyũ ona ngĩnjĩka maũndũ mega rĩ. Nditaga maithori. Kiraga ngaita maithori. Wakwa ndakĩrĩ kĩndũ ĩ. No nake. Nĩ atũmaga njite ngarĩra na kĩgi na ngaita maithori. Ngorie mũthenya ũcio akinya rĩ baba. Nyambate ngahurũke. Ĩyo nĩ state ĩmwe. Nĩguo. Atĩrĩrĩ. Thaa 8 cia ũtukũ. Ĩyo nĩ state ĩmwe. Na njana ndĩngĩaria. Njana ndĩngĩaria. Nĩguo athiĩ kũ babe. Ndathiĩ kĩoro kathiĩ kĩoro. Ona ũrĩa ũramwandĩkĩra message akĩmwĩtagwo babe. Na mũthuri nĩ akuona. Na nĩ akuona ndarĩ thĩna. Ona mutumia wake ndropagwo hau muciĩ nĩ njana ĩno. Thaa 8 cia ũtukũ. Akĩmũra moimo maũndũ ma kĩwĩra. Maũndũ ma kĩwĩra ũkongĩo mũthuri amũrate mutumia amũrate na nĩ ndarĩhwo. Nĩguo. Ndarĩhwo. 5,000 ũrendaga. Taruta hau bagi-inĩ no tige ici ingĩ ndĩna bata nacio.
muthuri ekogwo akora ngiri ta 30 akoya itha akaruma ithano kugu no athure mutumia acoke tukiringi oke tukiringi na akore murihe no wathi kugira iria ndi mainyu ndigikorete kana no wathi kugira iria ukatahirwo ngima hiu na ikahinywa hane igekirwo nyeni hiu ukaneo ngima twarumagirwo guo igekwo guo na muiko ageka guo akaigirira ruhinyi rwaku ruhinyi rwaku agatheca na muiko agekira nyeni hiu unjire kana ri iria ni ugukinyia ndugikinyia tondu number 1 ni uramenya kwanyuma wiriga ngima ina tunyeni miaka iriku na ni uramenya kiria muraria either ni ngwaci kana githeri kiria githeru niguo gitari ona ki tari ona ki kugu ru ngima no mwaka gerie gwika atia mundu uria wakuheri akuhe kuringana na kirathi kiria wina kio well kwerote murata wakwa nie ndi mwega muno makiria na nie maritwa makwa njitagwo SYMO K official SYMO K TV karibu sana ndakunyita ugeni na ngwiraga ukaigua wi haria hagirire na wagika uguo maundu mothe ni maguthie me chonjo me gangari na ngwiraga before wirorere video o yothe make sure wa subscribe ukahihinya subscription button ukora ni heandika subscribed weka uguo ru twi hamwe ni tuguthi guthi undu ucio ngiguririkania ati ndirari na broti ndirakwendagiria haha matu Kithioko phase 2 na ni irathirire project iyo ucokerie ngatho we uretikire ku invest na project iyo na njuge ngai wa mwe arokurathima undu uri gwika ru no guikara hau ukora arihire cash eterera taito yaku thutha wa mweri umwe ni gukora yuma ukora arihire na installment warikia kuriha taito yume broti cia matu ciana nyuki cirioho 50 by 100 ndakurire haria ciri ni ndagika 15 ndagika 20 kuma na nyuki kuringana na speed ya ngari yaku uri uguthie na ni cia 50 by 100 tukakwenderia ciringi 280 for cash buyers installment cioka ciringi 210 including title deed na kundu kuu ni gukurite muno na ni kurakura na rate nene muno makiria na ngikuhe namba ya thimu iri ungihura ungenda broti na nyuki ni 0715999909 na ithe mutio na broti citu ni njega cithiraga na ihenya broti cia matu ona dinani na wiki na ni ciathira ciana nyuki ndakwanirire na nyuki phase 2 no phase 2 igayanitio into 3 blocks hena block 1 block 2 block 3 to block 2 thaici block 1 ni thirite ugo ndugeciria ati ndirakwanirira ciana nyuki ati tondu cithirite cirioho acha block 1 ni thiru na block 1 irari na cia nyingi muno by the makiria ma 30 uguo ri block 2 nayo ndugetikire kuhituke itikira tu kuinvest na kundu guku na ni njui ndukerira thutha-ini mwisho today waigua ngiuga today ukamenya no igua ndagweta today maita matatu menya he mundu wa muthuri wa bata muno muhunjia bishop mutarani muthamaki ndenda guku introduce jamba ya ruriri jamba ya ita muthuri wendetwo ni ngai muno tondu ni kumarire ndamumenyire akoretwo relevant until date na andu ni ndiguaga ngumo yaku ndi gicagi gwito ni hau njoro riu na ikuru ndi atuka kuhunjia na ikuru paki andu makaihura u paki ya na ikuru ri ona ndire ihuri ukirora ndana ihuria ngaiguaga ati ani ngujetie nginya njoro moro mwisho wa rami ni hujetie ng'ondu no hanyua uguo no na hujetie nyahururu nyiri ni wari kanini no ungiririkana hindi gwatuika ni kuri kana kararire ngui twana turathinjire ngui kamba andu akaratina to ni kuo ndari kiharo getagwo pakoni maheire irio rori ngima na ta pick up igire uguo tondu pick up itaihurite kanta ngithii uguo riu ndakinya na kuria ikamba thiini makueni ngiuririria ngithii ngiheo kwa DC ni kuo ndaigire ki ni kuo ndaigire rori ici pick up igire ndacihenire guku around gathiga ona kuo no gwakire kuhute ici ndatwara cibo anyitirwo tukorori iguru aya ku amitwara nyakeia ciana ciarite ngui-ini kuhuta muthenya ungi twacianire thiku igiri ndi twina group yakwa uria ndathia nayo by the way ni hunjitie
niguo riu ni ndamakaga ni kuigua atiriri ati riu kamburi no mwakio ni umenya kuria komaga mukawa witagwo Midland riu ndu yanga niguo etigiritwo muno Midland no riu ona haria wathire mundu akionagia andu kuria arakoma ningi mutigagwitigire muno mone ta we wa kirathi kia iguru muno muranwo nao tondu problem ire tukoretwo nayo muno ri ni ahunjia kuranwo na shirika by the way ahunjia ni moranirwo na shirika ugakorwo ndunginyita muhunjia waku no ngimwenda ahunjia maikaraga muti iguru na shirika guku thi na kanitha gatagati ka muti kanitha ni eheririo thi gatagati ka muti ikoragwo gatagati ka muti na mama pastor maingi makoragwo kuria iguru gacumbiri koguo timatikinyirikaga inake mushirika riu eha muti gatagati niho kanitha uigitwo koguo kanitha ni wateire kioneki gia ku reach the world tondu Jesu enda kuhuthira nigetha akinyire thi tondu kioneki kia Ngai ri ke John 3:16 for God so loved the world not the church the world that he gave his only begotten son that whosoever believe in him should not perish but will have everlasting life riu ni twehaniriire na andu mapasta maingi ni mehaniriire na andu na kiria mena kio ri ke njuge makirutitwe gukuri andu nona very true no gikameheria kuri andu riu makorwo kirathi kingi riu ni kuri andu makoragwo thi na ni kuri andu me gatagati niho kanitha ciakitwo koguo andu amwe ni maregaga guthi kanitha to matiendaga kuhaica miti nigetha makinyire haria uri hakona ni ndigutinda ngihaica muti ndikuhaica muti nginyira mundu na waya marahaica muti makoragwo na thogora muingi muno aria riu marenda gukinyira pastor makoragwo na thogora muingi muno utanakinya hau hena kundu kuingi muno urakora andu angi guku maigitwo gatagati niguo mena ta indaihu na tugoti twa mai ni turiku turia tuhuragirwo mucii Taka uro vadi kakai. It's all fun. It's all fun. No ni ganaga. Ni tondu andu aria mastikite kiugo-ini kia Ngai ri. Matiuraga. He kiugo kinganagia muno gikoragwo thiini wa Psalms. Ni ukiona Psalms ni ukiona spaces ta 3 kana 4. Thiini wa Psalms 25 verse 2 kiuga atiriri we Ngai wakwa ri nowe ndihokete ndukanareke njonoke tiga gukareka thu ciakwa ingenerere tondu guo uria wina andu aingi muno guku ri ni matigathekererwo ni thu na magakorwo na state kingi mathiaga gitagwo atiriri andu mekuga atia bas andu mekuga atia koragwo gated community ni gated community riu gwika atia ri kiu ni gicagi gwika atia Ngai gwika atia ugacoka kuma gicagi ukoima gicagi riu ugathie gated community andu mekuga atia niguo ndahara andu mekuga atia riu kuma hau no uthire riu state ingi koragwo ndai haraihu andu maigaga ndi itura andu maigaga ndathinire kana ndatongire kuragiriria riu maundu macio mothe ri ndungimorira ni party yake ni party ya life na nigetha ndukanaconoke ta riu arume ingi ni mathuraga guconoka tondu ena mutumia na ni muthaka niwe mutumia muthaka akoragwo ari magambo mutumia muthaka ni magambo ni magambo na he musemo ati ugaga atiriri mutumia muthaka mukigu ri kiga giake ni kiumagira muno giathi ni kiumagira muno ni kiumagira ni kiumagira muno na tondu ndigicagi gitagwo andu mekuga atia ri niguo koguo mutumia wakwa na ngendekirwo message 8 cia utuku ri ndimakaga nditindaga ngimuria na ndikirwo message yake ni njana injui kwanja aroria atiriri muthenya no mwega na ucio uramuria uguo ri ena thimu yakwa na uria mutumia wakwa no ndingenda kwaria tondu andu makuga ati na kaingi ukona mutumia na ni imoriri tondu nake ni arenda ku entertain kiundu kiu ni arenda ku entertain kiundu kiu agathi kioro tondu ringi uria uramuria uguo ri ena bia
estate ĩrĩa andũ maugaga ndĩ ena mbia na nĩamũheaga no he kawĩra atoĩ atatoragia mũno ũrĩa gatoragio nĩ mũrũme wake koguo mũrũme wake haha nĩatoragia kawĩra kau wega no ndarĩ mbia kawĩra rĩu nĩguo moko ndĩrainia ekawĩra mũthuri ekawĩra atatoragia ekawĩra atoragia mũno kau gakona gũtirĩ mũndũ mangĩhananio no ndarĩ kĩndũ ndarĩ mbia no nake ũrĩa ena mbia ũrĩa nake mbia no nake nĩ Karung'o kawĩra gaka rĩu nĩagũkũhaka ndoro nĩgegũkũhaka gĩko mũno rĩu mũtumia rĩ ambarancaga atĩa ũyũ ndĩage ũyũ njĩkagwo nĩ ũyũ I mean maũndũ mega maũndũ mega ke tondũ ũyũ ona ngĩnjĩka maũndũ mega rĩ nditaga maithori kiraga ngaita maithori wakwa ndakĩrĩ kĩndũ nĩ atũmaga njite ngarĩra na kĩgi na ngaita maithori ngorie mũthenya ũcio gakinya rĩ baba nyambate ngahurũke ĩyo nĩ state ĩmwe nĩguo atĩrĩrĩ thaa inyanya cia ũtukũ ĩyo nĩ state ĩmwe na jana ndĩngĩaria athiĩ kũ babe ndathiĩ kĩoro akathiĩ kĩoro ona ũrĩa ũramwandĩkĩra message akĩmwĩtago babe na mũthuri nĩakuona na nĩakuona ndarĩ thĩna ona mũtumia wa kĩndropagwo hau mũciĩ nĩ njana ĩno thaa thita cia ũtukũ akĩmũra moimo maũndũ ma kĩwĩra maũndũ ma kĩwĩra ũkongiwa mũthuri amũrate mũtumia amũrate na nĩ ndarĩhwo nĩguo ndarĩhwo 5,000 ũrendaga taruta hau bagi-inĩ no tige ici ingĩ ndĩna bata nacio mũthuri ekoguo akora 30 akarũma 5 koguo no athũre mũtumia acoke tuku rĩngĩ oke ũtukũ rĩngĩ na akorwo mũrĩhe ni no thũre ni hakwa bishop rĩ na kĩrĩ mũndũ ũngĩthũra rĩ nĩ mũndũ ũtaheagwo low esteem self esteem yake ĩ high ndarũagwo nĩ mũndũ nĩguo ndarũagwo nĩ mũndũ ũcio no arege na uge ndikwenda mbeca icio na gũkũ nĩ 6 wakĩria thaa icio please ũnjĩre kana twĩna future kana tũtirĩ ũcio nĩwe mũndũrũme nĩguo na nĩ anini nĩ anini nĩguo ndikanona aya matimaindaga gwĩka atĩa acio matimakaga na matimaindaga atĩrĩrĩ andũ mekuga atĩa andũ nĩ moiga ũrĩa maroiga andũ matũraga moigaga nĩma nĩ mauge ũrĩa marauga andũ nĩ moiga ũrĩa maroiga no position yakwa njikara ndĩ position yakwa atĩ twatigana andũ mekuga no gũtikuga atĩ nake mũndũrũme atuĩke so reckless ũingatage mũkague na ihu nĩguo agaciarĩre kwao agaciarĩre kwao twagĩrĩirwo gwakĩmũingata nĩkĩ aciaria mĩrĩ wakwa ngĩingatwo mũthĩ ndingĩmũingata gwakwa oka kwao ahĩtũka mĩciĩ mĩingĩ mũno oka kwao nĩguo koguo na ngĩciarĩra gwakwa niĩ ndirĩ na thĩna ekũhiũhĩrio nĩ nyina ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ harĩ gathogora gagakĩgĩa ũngĩgoka kanyamũ karĩa gothe anahũthĩra gwakwa nĩ ũgagatiga ĩrĩrĩ we wĩ ta mũciari wagĩrĩirwo kuoya ikinya rĩrĩkũ ũngĩona mĩrĩ waku nĩyoka atĩrĩrĩ nĩ njoe mwana nĩ wakwa na ciana iria oka nacio nĩ ciakwa na ndirĩ na otherwise ndũkũhũrĩra mũthuri wakĩ nĩ nĩahikĩtie ona to kwa makĩrire ũtukũ itoĩ nĩguo niĩ contract yao ndĩrakĩingĩrĩra kĩ ndĩ mũciari I can't ona mwana agĩkinyĩrĩra aciarĩirwo gwakwa ihinda rĩake rĩa kũbatithio kana kũiyũkio egũthiĩ na iyũkio kanitha-inĩ I don't need those people egũthiĩ na iyũkio mĩtaratara yothe ĩrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ona angĩkenda kũrua nĩguo no akarua agathiĩ kwa mama we ahoe irua oke arue arĩ gwakwa nĩguo Timothy aca ndũngĩnyarira mwana nĩ akũinũka baba wa mbere aca kwaja ndakaragio nĩ atumia arĩa moigaga atĩ ngũthiĩ kũna gwitũ nguo twĩ thĩna koguo nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ nyũkwa kwa mũndũrũme ũcio ũgatahe relationship ĩtararehe benefit relationship ĩtararehe benefit yũragaga self esteem nĩguo na ũgaikara wĩ ngombo
nona ugaikara wiki wi ngombo na ndiwe kahe niwe twathomete nawe kana ni kundari ngithomithia ati okorwo wetirwo wi ngombo ri uikare uguo wi ngombo no ungiona gacire ga gukoherio kombo-ini ri ni wega ukagere ni ma ya sorry to say mutumia ogiagwo ni murume ni undu wa ciana ni mutumia githayo mutumia ogiagwo ni murume ni undu wa ciana ni mutumia githayo ya okay ona hakiri umwe na murume ni munene muno neritwo ni murume we guku ikaragwo hana house girl onderere ciana nie unjire uguo ndi mutumia no thii na mbere guikara ku nie riu nginya icio ciana nduracikora ni ukorwo thongete nacio ngukorwo thongete nacio niguo na tuthie nginya igoti-ini mwana agirwo kweherera nyina ena over 18 atue itua ria kuria guikara niguo na we wagirwo ni gusupport ciana icio up to 18 years andu ni undu wa andu matire ugi na matioi watho ri nikio tuikarite bururi wa kuhinyiririka niguo ya tugaikara wa andu mekuga atia ngai ngwika atia hindi wao no wewe wa ngai niguo no ngitue Jehova irahiro riaku ri ndakare koconoke niguo we tiguo twathoma we Jehova niwe ndahire ndukanareke njonoke niguo vazi ngikoiga we Jehova niwe ndihokete ndukanareke njonoke na ndukanareke thu ciakwa ingenerere niguo you get that no riu andu aingi matikoragwo andu aingi makoragwo mehokete arume ao na aingi makehoka atumia ao niguo na ndie kana ndaguthomera kavazi gakoragwo thiini wa Jeremia Jeremia 2 muhari wa 37 koigaga atiriri Jeremia 2 muhari wa 37 Jeremia ndakwira 2 Jeremia 2 muhari wa 37 ndui ndanirira nigetha aria turathoma nao mundu akorwo andika na ndakae kwanjiria kuhurira thimu kunjuria vazi ria guthomete ri yuma cio ndicokagia tondu wanyona wagirwo ni gukona ibuku na karamu niguo ona ko wira-ini urarorera maundu chini ya meza ni Amerika ni chini ya meza chini ya maji eni guku ni kuo chini ya maji kule ni chini ya meza kule ni chini ya meza kaugaga atiriri Jeremia 2 muhari wa 37 ningi ni kuhunduka ukahunduka umite kuo winyitite mutwe na moko maku ni undu Jehova ni aregete acio wihokete na ndukona kiguni hario winyitite mutwe na moko maku kaumakite atia hau winyita mutwe riu giti Jehova ukurekereirie thoni ni uranyona ngeinukira nyina ruguo hwaini na ciana ngai na ni kuhunduka ndahunduka tondu nguthiete kurio to nio ndihokete andu acio riu ngathie kurio riu ndahunduka ndinyitite uguo kunyita mutwe ti kuigirira guoko mutwe kunyita mutwe ni u nona niguo ucemanagia na ciana ciaku hano ni thoni mundu wihokaga mundu ni murume niguo nwanyita ni murume no mundu wihokaga ngai ndakareka aconoke ya niguo ndakareka aconoke kuma wi munini ngihunjia nginya riu ri ni atia withi itari nderwo gutiri undu utari werwo gutiri undu ni itari nderwo yo tamaka ona kwirwo ndi ati ni arakuire nie ndanerwo ni ona ngihunjia na ikuru hunjitie muno gacikite ndakoragwo na andu ta 5,000 na ni lunch time na andu ta 7,000 uguo nginya 10 hwaini crusade kuria hunjia macokanirire makenjiria gutwara kiria ndajagite guka mweri umwe na ikuru na ni kungingiri makoiga ati ndiranyitiirwo na Ivasha kwene na ndirate mwitina riu ni rete wangiuga riu ati thituke na kwanja na ringi uroraria ni munini kungira na ni ahunjia manyitana eni ona gathiga gwitũ ahunjia athuri a kanitha makinyitanĩte mona ũrĩa ahunjirie makiuga ndahira mwarimũ ihu magũthũkĩrie ĩni na mũtumia ũmwe goka erutithĩtie kĩrero ũguo nĩ ngũmũkora nĩ aremeirwo nĩ ngũmũkora okire akĩnjũria kuria atĩ nĩrahirire mwarimũ ng'ania ihu ngĩmũrai ndĩramũhirire nĩ ũrenda akũrĩra hau
na ngai agocwo athuri aria manyitanite moige uguo umuthi na ndi muoyo gutire wi muoyo na makuite na ruo aingi yani marenda guthu na ni ahunjia maguthukirie riti na no moigite mutungatiri ungi kuu o gathiga ati ni ahutia mutumia nyondo ati anyua ndibei makirugaruga kanitha-ini ahutia mutumia nyondo kwanza riu ni ucio kiri wana ucio ni wana that's rubbish ndoi metagwo riri metagwo they are happy when you are suffering meritwa metagwo ni kurarira ora mutwe they just criticize you metagwo character assassinators character assassinators they want to assassinate your character na matiri na benefit mekuona watu eka assassinated niguo we ikanona na ni wandu aria riu andu aingi haha they are suffering kiundu merirwo niguo kiundu werirwo na nigiathirire ri brother ndukene ndure mai ni ndure mai uthie cere ciaka maguta maica kireo maya ndakwira ukijenda arutire ihu ria ririaku atari ni ngacira tikamenya tukaria na ngai iguru riu we tinde ukinyingirira niguo ucio ni muruti wa mahua na nikio ataciaraga ni ta mahua ta nikio itaciaraga ni your brother utari mbegu ina hinya aronjitikirie nguthukire SYMO ingiciara matha tondu hindi uyu uramucambia no wao kariu kagicambio kiumana nako kagitanjagia kwanyu niguo nduona mutumia akiuria he ukandua ri ni kiberwo uthio umirute uthio umirute murio akohambirire uria kwagiriire ikorwo murio wake mbegu ciake kana ndamurorire nye imwe yatigirwo nda imwe niwe koragwo mukebe-ini bagi-ini riu nduyu ru wakwa niguoyagwo mwana ndamurorire mwana atumia mutirore ciana nye cia tuhi nigetha ciere ikorwo i mukebe bagi-ini no ukore ni imwe ngatigirwo nda na ciana icio ni operatagwo ni murimu niguo by the way riu ona ndinathekerera ciana ndingicithekera ndugathekerere mwana ndathekera njana ĩno ng'ima ni njana ng'ima nginya ũrĩke atarĩ ehutie kaingĩ nĩhutagia no ndĩngiuga tondu makuga atĩa akĩrĩ cio mũndũ iria nginya kĩrabu ciuga no niĩ thiaga tũnana maĩ brother ndũthiĩ kamwe kagũrũ kĩũrute tũtiripo ũrute ciana ng'ima yanjĩraga irĩtu ingĩrĩ mũirĩtu ndigĩkaikĩrĩ mũndũ itathukĩtie nye njigue kana ciĩrĩ iyo akwa bronjo kamwĩra tareke nyambe mũthuri na rĩu no nginya rĩu wĩikĩrie haha mũbuto-inĩ kana waigua nĩ ĩmwe mwĩre thiĩ ũkĩũmaga brother nĩguo tigana nani njana icio cia kwĩgana ciĩ kĩrabu-rĩ atĩ tũnana no na mũndũrũme iria ikona gĩtinde gĩkũma wĩita yakinya hayo ndĩaragia iria enyihĩtie ũguo ciatuirwo cituru tene onaga nĩimba mangĩgĩa ageni magĩite no yeyanwo ĩgaikarĩrwo fomu ndũthiĩ ũgaikarĩrwo kwa ng'ania niĩ tondũ nĩnjikaranĩtie na andũ mĩthemba nginya ona ndagĩka ĩno niĩ ndirĩ handũ itabitaga nĩguo nĩ ũnjũĩ kwanja ngĩka research ya ũndũ niĩ ndirĩ handũ itoĩ mwĩhumbĩra niĩ nĩ njũĩ kwĩhumba thimathare nĩguo na korogocho na mũkuru kwa njenga na kĩbĩra niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njagĩrĩirwo kwĩhumba ngĩthiĩ kuo na nĩ njũĩ njagĩrĩirwo nĩ kwĩhumba ngĩthiĩ runda nĩguo tondũ rĩmwe nyonaga woka na tari ngona wenyua thuti ngĩũĩ ũrĩa ndĩroka gwĩka ũgaikara yani ũgaikara maica maku nĩguo tondũ maica no kĩ no maya no rĩu ũrĩtinda ũkĩte kũnegenera SYMO atĩ mũtumia wakwa nĩ oirwo nĩ aciari ake oirwo nĩ aciari ake gatumia marĩ 12 ta arutwo a Jesu ndũthi wethe ũngĩ ũhikie kana atakĩrĩ ũndũ ũngĩ maitho no mũhaka mathonge
Mũndũ tinda ndomo. Takiara. Handũ hau nĩ hangenie mũno. Rĩu airĩtu nĩ mwakĩigua arĩa mũtahikĩte. Ũkambaga gũthukia Ũritũ ũkaigua. Atiga kwĩra rĩu nĩ kwĩra tembu. Niĩ tirũtha nawe yana wa gũthukia Ũritũ. Tondũ nawe nĩ ũgũthukio. Ya no akorwo mũthukanĩrie. Ana no akorwo mũthukanĩrie. No nĩ ũru mũno kũhika ũtathiĩte kwa mwanake ũmenye ũrĩa ikaraga. Nĩguo. Na mwarie na nyina. Okay. No nginya wambe ũthikwo. No nginya nĩ wega kwamba gũthiĩ. Ũngĩenda peaceful marriage. Ĩtarĩ na violence. Tia gũteng'era kũhika. Nĩguo. Mũndũ ũmwe gatigithanio nĩ gĩkuũ. Tia gũtinda ũkĩmũnengera kanyamũ kau kanyunyu. Tiga. Agakũrĩa noge. Ena mĩaka mĩingĩ. Ena mĩaka mĩingĩ. Amba wĩkĩre foundation. Nĩguo. Tia gwĩkĩra foundation ya marriage yanyu ĩcĩke. Nĩ mũkagiĩka thutha-inĩ. Nĩguo. Na nĩ ũgateceka. Na ũkaigaga nĩ gũtarwo ũtekire atĩa? Ũtatarirwo. Ũkaigaga nĩ gũtarwo ũtatarirwo. Ũkaigaga ahunjia arĩa marĩ kuo marĩ o akwaria ũhoro wa gũthi matu-inĩ ũhoro wa Roho Mũtheru. Na arĩa angĩ ũhoro wa cakahora. You know? But we are still there. Nĩguo. Who are true men of God. No ngĩona mũhunjia ro no ũmwe ũtarajanjwo na kũhunja nĩ anybody Tom, Dick and Harry nĩ maiguithanĩtie na Saitani. Okay. Bara ciũkaga rĩrĩa Ngai arenda gũkũrathima. Ndũnerwo wĩhie. Aca. Nĩguo. No mũndũ arĩ kũrora o akũmena for nothing. Na niĩ ndiringagĩrĩria mũndũ niĩ. Niĩ ndiringagĩrĩria. Ngĩ ũguo. Niĩ twanogania nĩ twanogania. Gatirĩ ũndũ. Ai. Niĩ wanogia no wanogia. Kĩrĩa ũraheaga warĩ kĩgia rĩ. Nyendagĩria brother. Nĩguo. Na tũrore maica maku megũthiĩ o wega itarĩ ho na makwa mathiĩ o wega. Nĩguo. Ndĩtira ngĩrigĩrĩria ngurubu-inĩ itarabatarania ciake. Ti wega. Na hatirĩ kĩguni cigũkũhe. Hatirĩ kĩguni cirahe. No ngĩmenya gũikara maica maku thĩinĩ wa life andũ maigaga nĩ watũrĩkire. No gĩtĩa. Koguo brother tia ũtinda ũgĩteng'erania na mũndũ ũcio. Waremirwo nĩ kũmũnyita rĩrĩa arathi magũrũ nĩ rĩu mbarathi igũrũ. Ũkũhota kũmũnyita. Rwĩgĩ na tũcui ciothe imathagu. Nĩguo. No rwĩgĩ rũkombũka. Na rwĩgĩ rũtirĩaga tũcui. Tigaga ikũhenania. Nĩkĩ? Rwĩgĩ rũiguagĩra gacui ithaka na mathagu na gatirombũka. Ĩgecirie koĩ. Kombo. Ĩthiĩ karekererie kombũke. Yakoya rĩ gakanjia inegene igũrũ. Ĩgakĩona handũ hakore rĩ. Ngendekarĩe. Ĩgakarĩa. Rwĩgĩ rũu muoroto mwega mũno wa gũkĩria tũcui. Ĩrenda gũtũtwara tene. Ĩrenda gũtũtwara tũthi tũkombũke. Tondũ twĩna kĩ? Twĩna mathagu. No tũtireka atĩa? Tũtiramahũthĩra. Nĩ andũ igana mena ũngĩ haha matarahũthĩra. Kinya rĩrĩa pastor wao arĩ ũkama drive ta robot. Stand up, sit down. Ĩno nĩ makanitha maingĩ matũraga PE. Rũgamai rĩu na igũrũ. Ikarai thĩ. Rũgamai rĩngĩ. Roriai ngoro na igũrũ. Rũgamai oyai moko na igũrũ. Andũ makanoga. Tondũ mwarimũ ũrĩa ũramwĩkithia PE ndaramenya mũrĩnogera. Nĩguo. Reke ngũre tondũ nĩ nyonaga nĩ ũinaga. Artist wothe ũtamenyaga ihinda rĩa kwehera stage nĩ amboaga andũ. Nĩ ma. Stage nĩ rĩ ndagĩka cia gũthakĩra. I'm an artist. Nĩguo. I'm a comedian. I got to stand off. Yeah, I know. Comedies. Ndonire ũtheketie andũ mũno ugĩte atĩ kĩmwana kĩrahũra ngita. Mĩeri ĩrĩ gathikĩine. Those are my comedies. Nĩguo. They are my creations. Nona. Wathi wa perform, wacika andũ. Tia gũcarĩrĩria ĩngĩ. Okay. Ũtaimwa na mũbango nayo. Nĩ ũkuma hau andũ arĩa mamboekete. Hĩndĩ ĩyo macangarara wega makena rĩ. Ehera. Okay. Ũcio nĩwe artist mũgĩ, nĩwe ihinda rĩa kwehera stage. Nĩguo. No mũhunjia ũrahunjĩria andũ kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Ndarĩ arehera stage, kinya thinacara. Nĩ kũbora. Arĩkoragwo na andũ athĩni hakiri. Makanitha maingĩ makĩihũrĩte athĩni. Uga kanitha ũcio ũrĩ andũ aingĩ. Thiĩ marore. Nĩ athĩnu hakiri. Nĩ andũ athĩnu hakiri.
kaba ngorwo na andũ 20 twarana nĩ mirioni ĩkoneka nĩguo no thi twarana nĩ mirioni tũkona 250 igacoka igakorwo cietereirwo nĩ athĩni 20 nja te pastor ta ũrĩa ndĩrakwĩrĩte message-inĩ nyũmba nĩ hinge mũno nĩ mũingate thukuru na ithe nĩ araharwo excuse me nĩ ũkũnditũhĩra ithe kũharwo arokĩra nĩ kũnditũhĩra nĩ tũtige kũritũhanĩra nĩguo nĩma handũ ũtara celebrate-wo nĩguo ehera tia gũikara handũ ũratororetwo okay many people tolerate others they don't celebrate atĩ wona mũndũ haha nĩkĩagĩra rĩu ũyũ na ũroka nginya ũkamwĩka matharau na no ũkamuona haha he wakiri ũmwe waririe tarĩ itherũ handũ handũ ndathiĩte mbucĩrĩ-inĩ he mũrata wakwa wanjĩtĩte ho ngĩkora already nyama yaitĩrĩrwo kĩcinia nĩguo kandũ ĩkĩnjĩra ndwĩthae moko ũrũme by the way I'm not fan ya nyama I know koguo nĩgetha ndikamũrakarie rĩ ngĩthamba moko wakiri ũcio arũgamirie ũthiũ akiuga atĩ au nĩ tũgũkĩhũna ĩno karĩa ndoete ũguo rĩ ndiateire ngĩkarĩa no ndiahutirie kangĩ na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩguo ona kũmũgeithia wĩ mwega ndirĩ ndamwĩra nĩkĩ nĩ kũigua ndaiguire nĩ tuoranwo nĩ twathiĩte kũrĩa nyama handũ na athuri na nduma ho nĩguo kaigua mũthuri ũmĩigĩte nyama ĩyo yuma njega tiga nĩ ngi ciaingĩha niĩ no ndamĩtahĩka hau nĩguo gũtororeti maragũtorora they are tolerating you why should somebody tolerate you live your life nĩguo angĩkorwo maica maku nĩ manginya soda ya Fanta ikara hau nĩguo tiga gũthiĩ hau atĩ tondũ tiga gũthiĩ harĩa hena hainace ũtũmagwo ta na Gordon wĩra gũtathiĩte wĩita no hiũhe tondũ nĩ ũrarĩhĩrwo metagwo kunda ngũtũme ũngĩkorwo na mũndũ agũtua kunda ngũtũme nĩguo kana ũgerera handũ igua mũndũ akwĩrĩte we kuria toka nĩ ũronjĩta ũguo rĩu rĩ tondũ rĩu niĩ ndĩ mũhonoku rĩ na ndĩ bishop rĩ ndimũrumaga nĩ kũmũrora ndĩmũroraga ngathiĩ kũrĩa ngũthiaga nĩguo tondũ ngiuma kũrĩa ngumaga ndigũkaga harĩ we nĩguo nyuma na shughuli ciakwa no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkuga itha werũ nĩguo kai ndakuona ndakena ma ndũkahĩtũke ũtangeithĩtie nĩguo na mũndũ ũcio the same way of thinking in different tones very true ũcio nĩ akũhe gĩtĩo gĩtĩo gĩakwa nĩma nahe gĩtĩo ngaikara ndĩna gĩtĩo kĩu na ngainũka ngera mũtumia wakwa na ng'ania nĩ aheire gĩtĩo nĩguo nĩ aheire gĩtĩo nĩkĩo njĩraga aciari atĩrĩrĩ gĩtĩo nĩ kũgũrwo kĩgũragwo harĩ ciana if you don't buy respect from the kids na kũgũra gĩtĩo harĩ ciana nĩ ũcihe gĩtĩo kĩrĩa gĩciagĩrĩire nĩgetha ikũhe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire na tũgũcoka hau ũnyitĩrĩre na ngera andũ kanitha-inĩ the gift you are giving in the church shows the value of the recipient. Ingĩũka haha ngũhe thwiti ũguo woye ũrĩe na ũkene mũno wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũkĩmenyaga ngũigĩte kĩrathi gĩa thwiti koguo ona mũhothi ũrĩa ũrahotha kanitha-inĩ tiguo Ngai aroraga aroraga harĩa woima na he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire ũguo aroraga harĩa woima Ngai ndaroraga kĩrĩa waheana ta kĩrĩa watigia aroraga harĩa kĩoima nĩ wathi kũgĩra iria ndima-inĩ ndigĩkorete kana nĩ wathi kũgĩra iria ũkatahĩrwo ngima hiũ na ĩkahihinywo hana ĩgekĩrwo nyeni hiũ ũkaneo ngima twarũmagĩrwo ũguo ĩgekwo ũguo na mũiko ageka ũguo akaigĩrĩra rũhĩ-inĩ rwaku rũhĩ-inĩ rwaku agatheca na mũiko agekĩra nyeni hiũ ũnjĩre kana rĩ iria nĩ ũgũkinyia tondũ number one nĩ ũramenya kwanyu ma wĩrĩga ngima ĩna tũnyeni
miaka iriku na no amaya kiria muraria either ni ngwaci kana githeri kiria githeru niguo gitari ona ki koguo riu ngimeno no mwaka gerie gwika atia mundu uria wakuheri akuhe kuringana na kirathi kiria wina kio riu umuthi no thie handu njikirirwo ngima haha ona no thie handu ona no thie no njere mucii ndukanirio nyeni na ngima thani-ini atia uguo bishop hau hera uguo ri unjirite ingĩkũrehera kaheo karia ndakurehe kaheo karia wahea ri kanyonagia unduite u na reciria riu riuma ku bishop ngwiraga mathinka the gift shows the value of the recipient okay koguo githi nyumba ya Ngai kuheana menya no urahe niguo tia kumenya no riria niguo we ngoro-ini ukuheaga u ngucokagiria Ngai to ni ahete no amucokeria uria kwagiriire kana wamucokeria stage ya kiria arakuhete niguo kana wanyita na undu ucio ni ugiite andu aingi muno nikio riu wonaga andu aingi kanitha they are noise makers before the eyes of the Lord okay no ti ciana cia Ngai okay noise makers they are noise makers tondu Ngai ama rejectire tene niguo uria nda rejectire wakiri ucio niguo ngithi kuoya kanyama na tio wanjita no rio kunjitite tukacomanie haha akoria ici kweri no tugukihuna ritone ona ndangari ingi yerehe itangihota kwigurira nyama koguo ungirora life na muikarire ucio ri he handu ngukwirite ni tugucoka niguo niha ngukwirite niha tugucoka haciari aciari aingi ri ona mena kindu ri ni maheire ciana kindu gitamagiriire ihinda riria riagiriire ihinda riria riagiriire ria kuhe ciana ri ukiaga ku differentiate ukuru wao na mwiciririe wao magikunyira koguo akunyira ri aikaraga kou ni kwaga gwa guthie ndaikaraga kou ni gukwenda ta ithe kana ta nyina na riria kona gwa guthie ri ni agathie na kubroke riu nawe uthii gwikive wa inoro nigetha arehe kibindi gitagwo wathire ku he kada iho ya brokete mamu wao na he murata wakwa wiho I think she's around 20 aranjirire haria akonera kamweke uguo tu wa kuma kwao akabroka nyina simple tondu nyina ri ni arigirwo ni ciana cikomaga hakiri abukuaga ta mwana hindi ciothe ta reke thomithia hanini nigetha aya hi mararera ma understanding mwana kuma aciarwo nginya miaka 5 ri ndari kindu kingi abataraga hariwe tiga wendo ungimumira wendo hau ni mukuranwo niguo nona wendo ona kwira baba ngurira ndege ukamota thimu ciu tuikare uikare handu njetaire mbeca nigukugurira iria ningakurehera iria ningakurehera nie niguo na ndio gathio goka na gatoi ukamura ngwendaga nguonie iria nene uria gakorwo hana nona riu haha andu maingagirira haha mwana uri uramuonia ki wendo niguo etie indathi ukamugurira matano akamakua magathi makigwaga ndio mwana ona ngiguithia no mwaka oe no nginyoe akira riu ringi kagwa akarira niguo ukamugurira karathi ga ciringi 10 agekira niguo agakua mwana ukirura uramu bomb blast na ni ku bomb blast na kio ni wendo niguo ungimira mwana wendo hau akinyia miaka 6 kinya miaka 11 kuma miaka 6 nginya 11 ni ya mwana guthomithio guthomithio riu hatiri wendo riu haha niho gakunyagwo na ruthanju
na ngome na kumenya ingigera hau mukuru anyone ekunjikorera njikite ira tondu mukuru ni aramuthomi for a period of 6 to 11 nona 11 gatagati-ini ri athi kuingira teenager yeah mwana ucio ndarabatara wendo ndarabatara guthomithio arabatara kwaririo niguo yeah kamwariria ukajokia haha ndia ukani icera ria mwanake ucio mwanake ucio no wahirire njeri wa nyina wa njugu na ihu ni ukwenda ihu we hey mami bas ucio ni murutani thuru ari woma na ni mukuru gukira ndikwenda icera riake niguo mugeithagia muhitukanite na ndina kwira mumene niguo kaire tukaruta nyondo nginya bibilia kiri handu yuragia atiriri kaire tugaitwo ni karuta nyondo tugekate isire baro Sulaimani kaire tukagaitwo ni karuta nyondo na tutire turakariria tugekate niguo ndukimenya ru karuta nyondo wi mutumia karuta nyondo ndo cio gikareka gekwanjiria guita riu ukonie nyondo na guita ciukaga atia na mundu atua guita ri anjagiriria atia onaga atia no ngire mwogetire tata we tia kumutigira muiritu wa wira mwitire tata we mwire tetero ucio maundu ma kiria ma periods okorwo ni mwanake nake mwitire mama we tariu hari mutumia we kure mabururi marafu arenda mwanake wake akihinga uguo akihinga uguo akauga arehwo gwakwa na niguo kwa ndaiga gaikara thiku cigana 5 nyina njuria ukundihia atia ndiramwari hau atiri gukurihia ni no counseling itu ukariha o urerehagwo ngiri cigana 5 reke mwana ingijikare nake niguo tondu mwana arenda kindu gitagwo father figure niguo ne form 1 no amenyo cio ni mundu mugima biu riu ni oke ngokira rucini twi nake na mundu wa wira tugathambiria ngui ciugo tukahakura mai magui ire nja tugathambia ngui tugatwara ngui woko tukauma hau ngamura u ni ihinda ria guthii kuria chicken wings nigetha ndakone tari o mai makoragwo kuu ngamwikira ngari Westlands KFC ngagura chicken wings 12 of them ni 200 ria brother ugikenda kugurira mwana waku indo ta ici mundu ndanyuaga njohie munini niguo ndanyuaga thigara ndanyuaga bangi tondu icio ithukagia meciria ma mundu niguo na ni ukaremwo ni ndigukaguo ni ukaremwo ni gwikaga tuguka twaku uguo ndagwika niguo ni uri watwarithia ngari aca ukatuthie tugathie handu ngamwira ikarira haha niguo ngari mundu ndeheragia maitho haria ukiheria maitho haria no urorire driving license driving mirror neno egi na gicio gigukarora na gaka ha iguru na mundu tarurumagia ngari ateyohete ki safety belt kuguru gwoko waikara haria niguo na guoko guku waikara ha steering ini niguo kiki ugicoka thukuru giguthikionete muthuri uragithomithia maundu mothe because our children does not have the father figure around them tikanona mwana ucio muhete seminar ya thiko 5 ri niki akariganirwo gutire acio no andu ari ogi but at a cost niguo na ti cost ina kuri ri ni cost ya tonde kira ngari vetro tumagana na kihigi kia kuri niguo ni ndira tume kwa tuthie nginya na kuria Kikope ni ndira tuthie nginya na Ivasha ni ndira tuthie iria-ini tuikare thi ni ndira ndimuonie mundurume nu na ngamuonia thaa cia kuinuka niguo na ngamuonia kiria tuinuka nakio uria mundurume agirwo ni kuinuka maundu ma mothe akonio nu niguo nyina atuika wa kahoric na ithe atuika wa kahoric acio riu nio ciana iria ciagite no kuri andu mangiruta wira ucio but at a cost niguo we niguo SYMO na andu maremwo ni gwika uguo ndakwira that's the end of them ni morano na ciana ciana icio ire menaga ithe ikaburoka nyina igakoma na aria nyina igakoma na tatawe igakoma na maidi finally
akorwo mukebe wandikitwo maguta na iguru no nduri maguta thiini kiraga bako mukebe wena ine eni so there are many things ntugite ntuguthondeka seminar ya thuri tutiri turamitangatha niguo nä tå rabatara wiki ä no tå korwo na må cemanio tå ikare thä twä kenya må ciätagwo logistics nä getha tå menye tå gå thondeka kä ndå kä ega gä tegå tå conora na coke å menye ciana nä kå hinga ireka atä a koguo main tå korwo tå prepare hä ndä ä a tå gakorwo na mä cemanio ya teenagers macio nä mo maå ndå marä a ndä enda å kä rie meciria if you want to leave a mark in the society andå arä a ndathomithagia me macukuru nyamå metaga weekend challenges å må thä å nä o maihå rä te mawabici thiaga kå ingä ra handå ngerwo ngai na nä kå ndå ngå ingä raga na guoya ngerwo ikara thä haha nä thä na å rä kå wä naguo it doesn't matter how long the line is ngacabwo njikarä te thä why I have left a mark in them niguo yo wa gutinda akirumanira social media araritigera o mark no kirumia aragaya buri ya mutu irumi icio aragaya ona mundu erite anga shaitani ni agurire thimu tondu maundu mangi wona makiandikwo thimu ni mundu niligo kana mundu kana shaitani ukarigo kana shaitani ukamenya na shaitani ni agurire thimu uri ndureka tuona ne hinde wengi andu atwa maitirira oro muingi ni meguthuka nduri nimo makaga guthuka hakiri taru makirite ki na mundu akona ngai na yo ya teenager ri ngwiciria ni wega iyo kwanza ni very necessary na very important at a cost niguo riri ndugiuka penyi ndugiuka moko matheri huru na ni ene iyo ni tugubanga bishofu Ndio njita kwa kanitha kura Bruce Spring. Ati ni uko tari bothi. Ngioka. Oka ki. Nginya drumist nginya keyboardist ni kuri handiraria. Kinya giti kiu ikarire ni kukombora ngomborete. Kinya huru iyo ni ene ni ya muthuri ta kwa huja. Coka uke atoka nyumba ya Ngai. Kiu ni ya huja. Waka ukora ndungata ya Ngai ikuhe uhoro. Tucoke turihanire indo ici ciothe. Odo idoke matigari mara mangitigara ri ndui handu ha ugiteri ngahũthĩra ndigĩtĩkĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852 0723905852 na nĩ nyendete SYMO mũno bishop mũno nĩ nyendete SYMO na reke njuge nĩ nyendete mwanake ũyũ tondũ mwanake wendete gũkũra na kũhĩga na kwĩru mũcirĩge no inyuĩ thomithagia ona anga maingĩ amenyagĩra rĩu nona mauma bathabiga mau ndamenya nginya kĩhĩ kĩrĩa gĩakwa gĩtagwo maina kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 5 nĩ gũkĩgũthana wendo nĩ gũkĩringana wendo mĩaka 6 nginya mwaka 11 hĩndĩ ona ũgĩtwara ngari gĩkoragwo gũkũ mũtwe gũikarĩire ũkĩragwo nĩ nyina ehera kamũkara nyina na ndũkagũthe mwana rĩngĩ we kana ngũthĩre mwana baba kuja ũguo nona gĩkinyie 6 ũguo ĩkinyie 6 nĩ karũcamio he mũcibi ũcuragia na mũcibi na silipa na nĩkĩo tũmaga kĩgĩre gĩra silipa gĩkamenya ĩyo nĩ haro nĩguo yakorwo ĩna na nene gĩra mũcibi nĩguo mutsibi muthuri ndakanage mucibi na silipa nyumba uko ni wenda ukagea na kindu ugitira muici thutha-ini he kaundu kangi ngwenda twariririe kari no ona korwo ti umuthi tondu he muciari wiho kuringana uria ndaririe ri mwana wake ni atwikite very rebellious no ri mwana wake ni ndamwariria ri tondu ni kurorite ri anjirire ndangicoka kuu tondu nyahunyu ria huragwo nayo ahuragwo barata ya bunda ona ri mutumia arakohe party imwe ndarakohe party ciothe uria meka ciana uguo mutumia ni kuria ciari marahura ciana bara njuru muno mwana akora ningiru ciana cia thikũ ici ri tihana ta ithuĩ ithuĩ tuhagwo magũrũ gacurio itara na rigekĩrwo mahuti riko rigekĩrwo mahuti ma utogererwo gitogererwo ndio makaigua kũ thĩinĩ na hĩndĩ ĩmwe mwaki to mahuti nĩ momire rĩ mwaki ũgĩatua gwakana na niĩ ndiarĩ na ũru nĩ mami werirwo nĩ teacher wakwa tehega cicio nguaga ngaigĩra irĩtu na thĩ ukarorera video
Githe ucio ti undu arimu magiro ni kuwa utuike uthunduri wa mundu ngethondeka TV. Bakuri bakira. Magiro ni ko embrace kiheo kiu. Aja ni mundu nene cia 7 ndaiguite cigatitwe bureki. Ati ungigirira muiritu ungigirira mutumia gacicio na thi uguo mundu onaga kei magikigweta. Riu ringienda kumenya kei kiu. Riu nani riu ndakuaga. Rodo akionire. Kenya mundu ndi mugima. Gija ndemenire ngori iki giki ngaitera ku. Niki giki ndaku. Wethira wega. Thank you. Nituguthomithia ciana maundu macio mothe nitugubanga. Thank you. Na tuoka haha ri nitukumutara na tondu nitwario horo wa ciana ri wi muciari ndirakwirire kindu kiria ungihota kuinvestira mwana wake ona kio tha ici ni mathomo na nikio ndirakwenderia mabuku maya ma kuma Paul Comfort Logistics na muthuri uyu ni arokire haha muthenya ungi na araheana rugano rwake na arakwira ni akoretwo akidili na mabuku ma mithemba yothe ma CBC ma primary school na ma secondary school na ginya revisions na tondu ni arokire ginya na list ya thukuru iria akoretwo agitwarira mabuku ni urona thukuru icio ni ira perform wega muno makiria ginya ma students iria akoretwo agitwarira mabuku macio na nie ndimwire tondu ni ndirakorire he mundu ndiragorire mabuku macio na for a period for like 1 month icio na ngithoma composition ya kairitu ku ni ndrona na ni makairitu gakari ni karabataraga undu ucio ndirekire na ndinagora ate ibuku ndirakagurire gabuku ka 500 ka composition gathome indo icio ciothe cikoragwo hau iria cirabatarania uguo mwana ucio nginya agithi guikarira class 8 agika kigeranio ndina ma ni akahituka wega githungu tondu ndikio kiramugitagira hinya uguo nawe muciari nguria atiriri ungikorwo wina mwana waku wi hau itikira ku invest nake itikira ku muinvestira na ndirakwiriro na ikorwo mwana waku e class 8 kana form 4 it is not too late muthuri uyu ena material iria ciagirire niguo mwana waku akorwo akihituka kigeranio kiu arenda gwika no ngurie aikorwo mwana waku ni hindi araingirire form 1 muhariririe as early as now aikorwo ni hindi ge class 4 kahariririe ona kauge CBC kahariririe kagurire mabuku maya na ni mabuku mega muno mandikitwo ni andu very professional na namba ya muthuri uyu ni ndenda guthomera na ndirakwirire ni areka delivery na ni hurirwo ni andu magacokia ngatho ona comment ni ungithi ni ukuona andu magikiuga thengio ni ndari receive mabuku makwa ndi Githumo thengio ni ndari receive mabuku makwa ndi Eldoret uguo ni areka delivery countrywide namba yake ni 0725 268 660 0725 268 660 urana beyo mwarie na muthuri ugwetwo Samuel Kimani ngai wa moya murathime na mwende muno nitumwendete ithuĩ twita team SYMO. God bless you so much. Muri agathikiriria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics, the appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals seasoned teachers. Ningikuria na gĩtĩo we wi mũciari ugurire mwana waku mabuku maya ni mabuku mega muno mekumuteithia thĩinĩ wa performance na ni subject ciothe Gĩthwaĩri subject ciothe na mabuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So noni subject ciothe ungienda kwaraniria nanie namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega muno na mwathani amũrathime.